John Ihura aracemanirie na gikuo giake hwaini wa ira mwena wa Kigumo ario wira-ini wake wa kwendia migate riria abithaa wa borithi cia AP aramurathire ndaini na njira ina kiriga. Ni mwanake urerutagira wira wake ta uria muru wa nyina na muratawe maratariria. Turamuye mwanake hard working muno by the way. Kinya maundu mari arekite by the way turonete ni arekite maundu manene tondu ari ambite nginya kuiga wira wake wa nguo. Abithaa uyu wa borithi arikia kugera ngero iyo aretharire no areneana ceceni-ini ya borithi ya Buruburu na atanyitwo kurehwo Murang'a niguo agakinyio igoti-ini na thitango ya uragani, uhoro uria wikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi Murang'a Farah Mohammed. Riu andu a nyumba ya mwanake uyu ni moritie uthuthuria Baranginyo utabanio niguo mone kihoto kia mwana wao. Ni ndahoya thirikari ikinyire kihoto kia mundu na haki itendeke oma ndukuaga na nukinya mwana ucio wakwa amenye kiria ararathiirwo. Riu mwiri wa mwanake uyu wigitwo mochari-ini ya Murang'a, andu a nyumba yake metereire kihoto kia mwana wao. Inoro TV kuma guku Mukuyu Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.